Kuo wega kuma rĩrĩgana. Nĩ ndĩ okuo no ndĩragĩtarana na nĩ ndoka ũmũthĩ ndarane. Ngeithi nyingĩ mũno kuma Nibs. Ah, twaciamũkĩra. Ũmũthĩ nĩ mwageithio ngeithi cia mwana mũno nĩ director witũ wĩtagwo Anthony Wanyoike. Na njĩra nĩ aramũthikĩrĩria. Ah, twamũkĩra ngeithi cia director Wanyoike. Yes. Ĩĩ. Ah, nĩ ndagĩũka na no tũrakĩaria na andũ a Facebook na TikTok magĩthiĩ na mbere na kũnũmĩrĩra tũtirithanie rũgendo. Yes. Na ithuĩ reke tũhĩkane na mahinda, ndagĩka ici twĩ nacio tũcokie ciũria iria tũkũhota mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Na ndĩreciria tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya ciũria-inĩ. Tũkwambia na gĩkĩ na nĩ kĩa mũirĩtu ĩ. Aroria atĩrĩ, arenda ũtari waku, Aunty Truphena. Arauga she has a man, na makĩrĩ of course na relationship, no arauga atĩrĩrĩ, "This man keeps on making fun of my weaknesses." Na mũthuri ũyũ kana this man akauga rĩmwe nĩ akoragwo e busy, na akona ona ndamwĩciragia rĩrĩa e busy, na angĩ insist kũmũria nĩkĩ ona atakĩmũhũragĩra thimũ rĩrĩa e busy rĩ, akamwĩra, "You can go find another man if you are not satisfied with me." Huh. No akauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ ndĩmwendete mũno na I think nake nĩ amenyire nĩ ndĩmwendete mũno tondũ nĩ makĩrĩ mena kana kamwe. Rĩu akauga we kĩrĩa nakĩo nĩ fear ya kũ lose this man, na akorigwo kana angĩ lose this man kana nĩ akona mũndũ, another man who can take care of the baby. Rĩu aroria, "What should I do?" Ii. Rĩu rĩ, haha hena mũirĩtu wĩna mwana no nĩ aroneka ndaraikara kĩhiko-inĩ gĩkĩ nĩ kwenda, araikara nĩ ũndũ wa mwana. Na ũngĩikarania na mũndũ hingo ciothe ũragũtwara thĩ, ũragũtwara thĩ, o uga kaũndũ agagũcokia thĩ rĩ, nĩ ũgĩaga na low self esteem, ũkanjia kwĩmena na ũkahana ta warita, ũgatuĩka ngombo ya mũndũ ũcio, ĩ tondũ o ũrĩa akwĩra rĩu, tondũ ningĩ ndũrenda akũmene rĩ, rĩu agatuĩka nĩ agũikarĩra na kĩmeciria-inĩ rĩ, agatuĩka mũndũ ũcio nĩ ũrĩgwathaga. Mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ aroneka ndarĩ kĩndũ kĩngĩ kĩramũiga thĩinĩ wa relationship ĩno tiga mwana na fear ya gũikara e wika in case mangĩtigana. No akariganĩrwo atĩrĩrĩ, kĩhiko rĩ, andũ matikaraga kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gũikara marĩ aika. Andũ maikaraga kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ wa wendo, na wendo ũyũ hatirĩ na nĩ waigua nĩkĩ arauga atĩrĩrĩ, atĩ aramwĩra atĩrĩrĩ, okorwo ndũraiganĩra naniĩ rĩ, thiĩ ũgacarie ũngĩ. Thiĩ ũgethe That means ũngĩ. nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ ndarĩ na bata, mũirĩtu ũyũ aikare kana athiĩ. Mũirĩtu ũyũ angĩtua itua rĩa gũthiĩ ũmũthĩ rĩ, mwanake ũyũ ndangĩmaka, tondũ na ningĩ angĩtua itua rĩa gũikara rĩ, bado rĩ ndaratuĩka bothered. Koguo mũirĩtu ũyũ abataire kũmenya atĩrĩrĩ, araikarania na mũndũ ũtaretigĩra kũmũlose, kana mũndũ ũtaretigĩra atĩrĩrĩ, kana mũndũ ũtaraigua guoya atĩ no athiĩ. No agĩrĩirwo nĩ gũikarania na mũndũ ũkwendete, atĩ na hingo ciothe rĩ, akaigua no a panic ũngĩthiĩ. Atĩ angĩigua no akũlose. Angĩigua no akũlose Onake rĩ, kaũndũ kau no karamwĩkĩra wasiwasi. Yes, ona angĩigua nĩ agũkũlose rĩ, mwagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ mwarĩrĩrie. Nĩ amenye atĩrĩrĩ, ngoro yake nĩyo ĩna bata, tondũ ona aikara kũu nĩ ũndũ wa mwana rĩ, mwana ũcio nake nĩ arĩonaga matharau marĩa nyina arekwo, na mũciĩ ũcio rĩ, kana relationship ĩno rĩ, no yoneke ta ĩtarĩ safe nginya na mwana. Atige kwĩrigicania na kaũndũ ga kuga atĩrĩrĩ, niĩ njikaraga gũkũ ĩ nĩgetha tondũ nĩ ndĩretigĩra gũikara nyika. Kaba ũikare wika wĩna thayũ, tondũ matingĩrĩte nginya kĩhiko-inĩ, tondũ arakiuga atĩ nĩ relationship rĩ, nĩ emenyerere, tondũ rĩu ningĩ maingĩra kĩhiko-inĩ na manjie rĩu kũgĩa ciana rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ya gũcokio thĩ biũ. Maũndũ mahota kũritũha makĩria. Yes. Ĩĩ. Haha naho hena mwanake. Arauga, Aunty Truphena, arauga atigĩtio mĩeri ta 3 akinyie mĩaka 25. No akauga he is very poor when it comes to relationship, tondũ akauga we ũhoro wa airĩtu rĩ, ti ũhoro akorwo ekĩrĩire mũno meciria-inĩ make. Agakiuga which means nĩ acemanagia na airĩtu, manjĩrĩria ũguo kwarangia ũguo kukatia, mũirĩtu rĩ, mũirĩtu angĩthiĩ ũguo ahane ta aramũkatobu rĩ, eheraga hau agathiĩ athiĩte. Ii. Koguo ehe. Rĩu akauga atĩrĩrĩ, kaũndũ kau nĩ karamwĩkĩra stress tondũ arona mĩaka no ĩrathiĩ, na nĩ atũraga endaga akiuga akĩkinyia mĩaka 25 rĩ, akorwo agĩte na mũndũ serious mangĩhikania. Akauga we ũhoro wa airĩtu ti ũkorwo ũkorwo wĩ thĩinĩ mũno meciria-inĩ make, na angĩanjĩrĩria kũhinda mũirĩtu ũguo nĩ mũirĩtu tena maringo kidogo kidogo, wewe kwenda wani nini. Rĩu rĩ, koguo mwanake ũyũ rĩ, ndoĩ gũthaitha. Aca. Na rĩu akũrutĩrwo mũirĩtu kũ angĩkorwo ndarahota kũmakua na ngoro ĩrĩa yagĩrĩire? Mũirĩtu rĩ, no nginya ambe etĩe, orio nĩ mwanake. Kamwĩtĩo kau no nginya, tondũ mũirĩtu ũrĩa genuine rĩ, ndendaga gũka ta mũndũ cheap. Ndũngĩthiĩ na gũkũ bara haha Kijabe Street wone mũirĩtu ũmwĩre atĩ nĩ ngwendete, mũirĩtu ũcio nake ambĩrĩrie kwambarũrũkwo nani nĩ ngwendete. Aca, kamwĩtĩo kau no nginya gakorwo, nĩgetha mũirĩtu ũyũ rĩ amenye mũndũ serious. Mũirĩtu rĩ, no nginya ambe amwĩre atĩrĩrĩ, eterere. We nũĩ nĩwe wamũkora na ũhoro rĩu, koguo rĩ, no nginya ũmũhe time nake eke atĩa? Eterere. Koguo rĩ, mwanake ũyũ amenye atĩrĩrĩ, kamwĩtĩo kau ka mũirĩtu no nginya, na mũirĩtu nĩ endaga gũthaithwo, nĩ endaga gũthaithwo. Ũgĩkamwĩkĩra box rĩ, no nginya ũmũthaithe, no nginya ũmũhe kahinda ga gwĩtĩĩa, na no nginya ũmũhe kahinda ga gwĩciria kana nĩ agũkwenda kana ndagũkwenda. Mwanake ũyũ ena ngoro nyũmũ mũno, tondũ ara expect na gũkũ nja no ũthiĩ ũrie mũirĩtu agwĩtĩkĩre, ta ũrĩa mũndũ athiaga kwenderio nyanya thoko kana matunda, mũndũ agekĩrĩrwo. Relationship tiguo ĩthiaga. Koguo rĩ, eyũmie mũno, na ũndũ wa mbere amenye atĩrĩrĩ, mũirĩtu ena ngoro, na hihi kaũndũ kau ga kwaga gwĩtĩkĩra na ihenya rĩ, nĩ gatũmaga mũndũrũme ũrĩa genuine rĩ agĩe na hinya wa kũhĩta. Gũ-pursue, ehe. Gũ-pursue. No rĩu ũyũ rĩ, ndarenda gũ-pursue. Agũkĩrutĩrwo mũtumia kũ? Nĩ amũria nĩ either nĩ yes kana nĩ no. Atiga ũguo, aretigĩra nĩ agũkinyia mĩaka 25, ona 30 nĩ agũkinyia, athiĩ na mbere na kuonia airĩtu atĩ to nginya ũnjĩtĩre niĩ. Ndathiĩ kũria angĩ. Niĩ ndingĩgũthaitha. Othe nĩ maretĩĩa. Airĩtu arĩa genuine no nginya metĩe, na no nginya magĩe na kamwĩtĩo kau. Rĩu koguo acenjie approach yake ya airĩtu, na amenye airĩtu mena ngoro, na amenye atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũrĩa mwega na mũirĩtu ũrĩa genuine rĩ, nĩ etĩaga orio rĩa mbere, na nĩ endaga gũthaithwo hanini, na nĩ endaga ningĩ ona kũbacĩrĩrwo. Ndũngĩkĩũria mũirĩtu na gũtirĩ handũ ndũngĩmũrĩria na gũkũ njĩra. Mũirĩtu ũragĩrio handũ hega, ĩ handũ romantic, mũkĩrĩaga, mũkĩnyuaga, ũkĩmũheaga feelings ciaku. No tũthiĩ ũmũrĩrie na kũu gĩcagi-inĩ mabebe-inĩ. Mĩkĩra-inĩ ya renji. Haya, ti mabebe-inĩ na mĩbutĩti-inĩ. Ah, kĩũria kĩu kĩ Na rungu rwa mĩkondo. Ngoni nĩ ararũria. Haha hena mũirĩtu ũngĩ ũyũ nake nĩ wa mĩaka 23. Arauga mwaka ũcio ũrathirire, last year, she got pregnant with a man who is currently her ex. Thutha wa kuoha nda rĩ, akĩmenyithia mũndũ ũrĩa gwagĩthire, na akiuga kuma hau nake mũndũrũme ũyũ agĩcenjia, na akĩmwĩra atĩ atĩ nĩ ahikĩtie, nĩ ahikanĩtie already. He is living with another girl whom they are married. Akiuga agĩstruggle na pregnancy nginya agĩkinya handũ akĩdecide gwĩka abortion, tondũ ethukia akauga ethukirie akĩona ndangĩhota kũrora mwana e wiki. Thutha wa gũikaranga rĩ, mũndũrũme ũrĩa agĩcoka, ũyũ wa mwĩkĩrĩte nda. Agĩcoka, na akendaga kũmenya ũrĩa mũirĩtu ahana, akĩanjia kũmwarĩria ũguo ũguo, na akiuga akĩmũria how is the journey. Akĩmwĩra unfortunately nĩ agĩire miscarriage. Of course nĩ gũkĩmũhenia mũhenirie. No rĩu akauga this year nĩ acokete na wendo mũingĩ mũno, na akamwĩra atĩ nĩ ara he needs her back in his life. Akaigua we nĩ araigua nĩ amwendete, no ndoĩ what to do, nĩ mũtukanĩre. Rĩu rĩ, akĩgĩa nda akĩruta. Macio nĩmo mahĩtia ma mbere, na gĩtũmi kĩa arute rĩ, arauga atĩrĩrĩ, atĩ tondũ ndamenyaga ũrĩa kũrera mwana e wika. No nĩ atĩ ndangĩhota kũrera mwana e wika. Na rĩu rĩ, arona ndangĩhota kũrera mwana e wika, no nĩ ahotire kuonana kĩmwĩrĩ na boyfriend yake e wika. Mwana aconceive rĩ, ena right ya gũtũra, na kũruta mwana ũcio rĩ, nĩ kũmũraga, na nĩ wamũma right ya gũtũra. Na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa client ya moka, tondũ he kĩndũ gĩtagwo post depression. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aruta nda rĩ, nĩ agĩaga na depression ĩrĩa yũkaga nĩ ũndũ wa stress ĩyo. Na rĩu rĩ, nĩ hinya mũno kũmĩhona tondũ nĩ kũruta waruta kĩũmbe na itũmi iria ciothe ũrauga. Rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ, wa mbere ndarĩ na right ya kũruta mwana ũyũ na nĩ ahĩtirie, ambe etĩkĩre ũguo. Wa kerĩ rĩ, mwanake ũyũ warĩ mwene ihu rĩ, nĩ amũrũgire na rĩu nĩ arenda gũcoka. Tũtiramenya kana arenda gũcoka tondũ nĩ aigua ndarĩ na ihu rĩngĩ, kana tũtiramenya kana arenda gũcoka tondũ e genuine. No nĩ harĩ sign ĩmwe ya ex atĩ angĩgũtiga rĩ, no agũtige rĩngĩ, tondũ wendo wa ma rĩ, ti ũrĩa ũcokaga, no wendo wa ma rĩ, nĩ ũrĩa ũtatigaga. Wendo ũrĩa genuine biũ biũ rĩ, nĩ ũrĩa ũtathiaga ũkaumagara, no ti ũrĩa ũthiaga ũgacoka. Ũgacoka, tondũ wendo ũyũ wa gũthiĩ ũgacoka rĩ, no ũke na ũthiĩ rĩngĩ, no ũke na ũthiĩ rĩngĩ. Mũirĩtu ũyũ abataire kũmenya atĩrĩrĩ, ex wake, ex nĩ ex, na gũcokerera ex kaingĩ rĩ, mũndũ nĩ arĩraga maithori manene mũno makoragwo mahana premium tears, maitho mena ruo. Nĩguo wĩtagwo mũrimũ wa mũcoka. One na wa mũcoka nĩguo ũrĩaga kĩ? Mũndũ. Nĩguo ũrĩaga mũndũ. Na angĩkorwo hĩndĩ ĩno atigirwo nĩ mwanake, angĩkorwo arĩrire maithori rita 2, acokerera mwanake ũyũ akũrĩra ingĩ i 4. 4, tondũ ex rĩ, ndacokaga ũrĩa athire. Ex agĩcoka rĩ, okaga na character development akoragwo ekuĩire. No rĩu mũndũ agĩciria rĩ, eciragia ex aroka nĩ ahera na nĩ eka atĩa? Tũkoerera harĩa twatigĩire. Tũkoerera harĩa twatigĩrĩire. No ex, gũtirĩ ex ũcokaga ũrĩa athire. Athiaga agacoka, agĩcoka okaga rĩu akuĩte character development ĩngĩ agũkũringa nayo ũguo ũrĩre maithori matarĩ monekana thĩ. Mũirĩtu ũyũ rĩu nĩ ecarie na wa mbere rĩ, akĩmenye ex aroka, na oka ningĩ aritũha rĩngĩ, ex nĩ akũmũtiga. Rĩu ningĩ enda kũruta ndenge arute, arĩũkaga agoka akagĩa ihu, agacoka akaruta. Ĩĩ. Tũtanaikĩria, no twambe tũcokie gĩkĩ kĩmwe kĩa mwanake wa mĩaka 22. Arauga nĩ makoretwo makĩndĩti na mũirĩtu for almost 2 years, no akauga he kĩndũ kĩmwe kĩratũma atuĩke very uncomfortable thĩinĩ wa relationship ĩno, tondũ mũirĩtu ũyũ gũtirĩ hĩndĩ endaga maikare thĩ marĩrĩrie about serious issues of their relationship. Na akauga rĩu kaũndũ gaka nĩ karamũhe discomfort, akarigwo rĩu rĩ, mũndũ ũyũ arĩ o serious ĩ, kana haha no mark time tũrahũra. Rĩu rĩ, ĩyo nayo no ĩkorwo arĩ red flag. No akorwo atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ hena itũmi citigaine na ndinauga nĩcio, no nĩ kũrora tũrarora mwanake ũyũ arore eihũrĩrie. Wa mbere rĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ, no akorwo atĩrĩrĩ, aikarĩte rũgiri-inĩ. Rũgiri-inĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ararora mwena ũyũ na akarora mwena ũyũ, koguo mwena ũrĩa gũkũ akwenda rĩ, agwe na no age kũgwa mwena wa mwanake, agwe mwena kĩ? Ũguo Agwe mwanake mwena ũngĩ. agũkorwo ratiri-inĩ. Ĩĩ, rĩu mwanake rĩ, araikara na mũirĩtu ũikarĩire rũgiri, no agwe mwena ũyũ na no agwĩre mũndũ ũngĩ kana age kũmũgwĩra. Mũirĩtu ũyũ ningĩ rĩ, no akorwo ararora mwanake ũyũ akona ndarĩ na qualities cia gũtuĩka serious. No kũrĩ rĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũngĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda tũtuĩke serious relationship, no ndũrĩ nginya na kĩndũ gĩa gũtuĩkĩrwo serious, ndũrĩ na commitment, ndwĩyakĩte, ndwĩkĩte atĩa, no nĩ ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda tũtuĩke kĩ? Serious, Serious. Koguo rĩu no akorwo akĩrora mwanake ũyũ one ndarĩ na anything to hold ya gũtuĩka serious. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa gatatũ rĩ, no akorwo ndaramwenda na no akorwo arĩ na mwendwa kĩ? Ũngĩ. Ũngĩ. Icio nĩ itũmi ciothe abataire kũrora, no nĩ amenye atĩrĩrĩ, wendo ndũringanagĩrĩrio na wendo ndũtindĩkagĩrĩrio. Rĩu koguo rĩ, mũirĩtu ũyũ okorwo ndarenda maingĩre thĩinĩ wa relationship rĩ, nĩ atigane nake, nĩ atigane nake, tondũ ambĩrĩria kũforce issues rĩ, rita rĩrĩ rĩa mbere agũtũra abocaga. Ũmenye rĩu ningĩ nĩ akaforce hĩndĩ ĩrĩa akamwĩra hikĩra, rĩu ningĩ amũtindĩkĩrĩrie, acoke amũtindĩkĩrĩrie, ĩhĩ nĩ tũgĩe mwana. Agũtũra atindĩkaga, atindĩkaga, na ũmenye mũndũ wa gũtindĩka nĩ anogaga ona gũkĩra ũrĩa ũratindĩkwo, tondũ ũyũ ũratindĩkwo nĩũĩ no gũtindĩkwo athiaga akĩiguaga mwago. Mũtindĩki nĩ arahũthĩra hinya. Mũtindĩki rĩ, nĩ arahũthĩra hinya. Koguo nĩ arora itũmi icio ithatũ ndamũhe, arore kana nĩcio icio ciĩna mũirĩtu ũyũ, na mbere ndaya ndagetĩkĩre kũ force issues. A force issues rĩ, ũyũ mũirĩtu no akamũtiga kwanza. Okorwo nĩyo ya gũikara rũgiri-inĩ, akũ force issues, mũirĩtu akamũkora agũire mwena ũyũ ũngĩ na amũtiga matawa-inĩ. Yes. Haya, reke twambe tũikĩrie kidogo, nĩ tũgũcokereria na Aunty Truphena, no tũrathiĩ na mbere na gũcokia ciũria. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ. Thaa ici nĩ thaa 11 na ndagĩka 44. Ĩ rĩu nĩ box ĩrĩkũ? Kana nĩ box 1? Ai, anga nĩ box 2? Ee, ingĩgeria box 3. Ah, nyina wa gacomba, tũthiĩ kũrĩa rĩu. Ũtindire hau box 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 nĩ ndũ icio ũrauga. Rĩu na ndũnatiga ciringi ona ĩmwe gũkũ rĩ. We amba ũndigithie, ndĩroria nĩ ũrahe irio. Katarĩ kĩo ũrona ngĩgerania na box nyone kana nĩ nguona cia kũgũra mũtu. Box ĩno ũraina nĩ ndũĩ. Atĩrĩrĩ, ko ũkoragwo kũ ũtarĩ wamenya atĩ thimũ-inĩ yaku no wĩcagũrĩre box na ũtonge? Ai. We, reke ngũhe ũhoro. Ũrahihinya *496# ũcagũre box 1 nginya box 6. Na twauga njĩke atĩa? Ah, ũhihinye *496# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 ũcoke wĩkĩre ciringi 50 nginya 1000 na no ũhote kwĩhotanĩra nginya mirioni 5. Very simple. Cagũra box yaku o rĩu ũikie mbeca mũhuko. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kangema 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Kaching kachang na cock. Rĩu no ũhote kũgĩa na mweke wa kwĩhotana na mamirioni ma mbeca na cock. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo kamwe. Kameme, kameme, kayo kamoinge. Kameme, kayo kamoinge. Kameme, kameme, kayo kamoinge. Kameme, kameme, kayo kamoinge. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Ndagĩka 13 peke yake. Aunty Trufena. Yeah. Haha naho hena mũirĩtu arauga she is 24 years old. Akauga arandĩti mũndũrũme wa mĩaka 35, 35 year old. No akauga problem nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ amwĩrire nĩ ahikanĩtie. Married for 7 years. They broke up with the wife and 2 kids. No thutha wa gũtindĩkana rĩ, mũthuri nĩ etĩkĩrire na akĩra mũirĩtu kana no etĩkĩre amũhikie atuĩke mũtumia wake wa kerĩ. Yeah. Na akauga mũirĩtu akauga ndarĩ na problem na gũtuĩka second wife. No akauga atĩrĩrĩ, problem nĩ atĩ thĩinĩ wa relationship ĩno ndionaga kwĩna transparency. Tondũ nginyagia ũmũthĩ ndaramenya mũthuri ũyũ aikaraga kũ, ekaga atĩa, na andũ ao akauga oyo cousin ũmwe wake na macemanĩtie in a social place. Rĩu akauga I am confused. Ũyũ tũthiĩ na mbere kana niĩ ndĩhe cuguri njarie kũndũ kũngĩ. Rĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ aigĩtwo parking. Na aigĩtwo parking ta ngari ĩtarĩ maguta. Gĩtũmi kĩa njuge aigĩtwo parking rĩ, mũthuri ũyũ amwĩraga no ngũkũhikia. He maheni mahenanagio nĩ athuri arĩa mahikanĩtie. Na maheni macio rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ ĩhĩ, ona mũtumia nĩ ndamũingatire. No mũirĩtu ũyũ acaria evidence rĩ, akaga tondũ ndarĩ ona mũndũ ũmwe wao. Koguo kwahotekeka mũthuri ũyũ akorwo arĩ ona mũtumia mũciĩ. Kana akerwo tũ in the process ya gũtigana. Kana akerwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ona tũrĩ in the process ya gũtigana, ĩhĩ, ona tũikaranagia nĩ ũndũ wa ciana. Tũmaheni tũngĩ twĩ cama tũhenanagio nĩ athuri arĩa mahikanĩtie, magĩkĩra airĩtu box. Na rĩu rĩ, na ningĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, we ndũkamake, no ngũkũhikia. Aca, we nĩwe nyendete, ti ũrĩa nyende, ne gwake. Ne gwake. Rĩu koguo rĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ, angĩkorwo ndoĩ mũndũ wao rĩ, na no cousin, na tũtiramenya kana nĩ cousin wa biũ rĩ, na mũthuri amwĩraga no akũmũhikia rĩ, ecua atĩa nĩ akũmũhikia? Mũirĩtu ũyũ ecua atĩa atĩ mũthuri ũyũ ndarĩ na mũtumia nyũmba? Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ningĩ rĩ, mũthuri ũyũ, mũirĩtu ũyũ rĩ, ecua atĩa atĩ mũtumia ũyũ rĩ, nĩ athire na magĩtigana. Koguo rĩ, aradate mũndũ very mysterious. Wa mbere atwĩra ndamenyaga ũrĩa ekaga, ndamenyaga kũrĩa athiaga, ndamenyaga agĩthiĩ kana agĩcoka na thutha. Ona ndũĩ aikaraga kũ. Na ndamenyaga nginya kũrĩa aikaraga. Kaĩ aradate ũ? Ũngĩdate mũndũ mysterious atĩa? Mũirĩtu ũyũ rĩ, aradate mũndũ ũtoĩkaine na mũndũ ũtamũĩ. Na mũndũ atoĩ. Nĩeherere thĩinĩ wa relationship ĩno, ndũngĩdate nduma. Na ona angĩkorwo wendo nĩ ũtuĩkaga nĩ ũtumumu, ũyũ anga nĩ watumumuha mũno. Nĩ waingĩhia nduma. Ũyũ nduma nĩ nene, ĩnyitanĩte. Rĩu koguo rĩ, nĩ okĩre, amenye atĩ aradate mystery. Na mystery gũtirĩ hĩndĩ akamenya mystery ĩno nũ. Eohore, ethambe, athiĩ thoko, acarie mwanake, mwanake ũrĩa ũtarĩ na mũndũ, mwanake ũkamuoya amũtwarĩre nyina, amwĩre, "Maitũ, ũyũ nĩwe ndĩrahikia," na mwanake agakorwo amenyete mbarĩ ciao ciothe handũ ciakinya. No thaa ici haha ndarĩ mũndũ arandĩti, na arandĩti mũthuri ũhikanĩtie, na nĩ arahĩtia mũno tondũ ena red flag nyingĩ mũno, na no aikarĩte hau etereire ahikio. Ũngĩhikia atĩa nĩ mũndũ nginya ũtaramenya kũrĩa aikaraga? Wahikio ũgathiĩ kũ? Ĩ, ũgaikara kũ? Ona kaũndũ nĩ gathiaga gũgekĩka kĩũndũ. Ĩ. Ningĩ ona atarakĩhikio, ũyũ mũirĩtu oneterera nginya Jesu acoke, ndakahikio nĩ mũthuri ũyũ. Arauga nĩ amũrĩtie kana no etĩkĩre atuĩke second wife. Na No mũirĩtu wake nĩwona ndarĩ na harĩ problem. rĩrĩ, mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, kwĩrĩrwo ti kũheo. Kũnengerwo. Rĩu koguo rĩ, nĩ kwĩrĩrwo erĩirwo no ndahetwo kĩhiko. Nĩ ethambe, acoke thoko, na ariganĩrwo kana kũrĩ hĩndĩ andĩtaga. Nĩ akuona mũndũ kũu thoko ĩyo, nĩ agũcemania na macari ũngĩ take. Aya, gĩkĩ nakĩo no gĩthiĩte kwanana na kĩu kidogo. No mũirĩtu arauga atĩrĩrĩ, "I have a question. I've been dating a married man for 2 years now, and we have been very okay." Makauga matirĩ mahĩtania, matirĩ makorwo na issues, na mũthuri ũyũ nĩ amũheaga kĩrĩa gĩothe arabatara, mbeca, na akamũrĩhĩra nginya nyũmba. No rĩu akauga atĩrĩrĩ, "Shida ni marafiki wangu. All of them are against this relationship, lakini mimi nawaambia I am okay in the relationship." Rĩu rĩ, mũndũ andũ nĩ matigane na athuri ene, na anga nĩ gũgũgĩkinya handũ rĩu mũthuri ahikania agekĩrwo arama, nĩ tondũ rĩu rĩ, ndũrakĩmenya wene, ndũrakĩmenya ũtarĩ wene. Athuri nao makĩhanirio anake. Ũgatuĩkĩrwo ruoro. Rĩu rĩ, nĩ mekĩrwo ruoro. Mũndũ agĩthiĩ ũguo rĩ, akamenyekaga. Na mekĩrwo mbugi nona ũrĩa ng'ombe ikoragwo na mbugi. At least nĩgetha ũcio ahĩtũka rĩ, ũkerwo ũcio nĩ ahikanĩtie. Ĩ tondũ nĩ tũrona nĩ ta pandemic ĩngĩ, andũ matigane. Mũthuri wene ndarĩ ũtũũro arĩ na nĩkĩo ũraigua mũirĩtu akiuga atĩrĩrĩ, nĩ aheaga kila kĩndũ, no arata ake matiramwe matiramwenda. Mũirĩtu angĩkorwo nĩ aheagwo kila kĩndũ rĩ, aragĩtũria kĩũria nĩkĩ? Koguo hena ũndũ wĩ ngoro yake, arona ndareka ũndũ ũyũ right. Mũthuri ũcio rĩ, no wa kahinda. Ona mbeca ici aramũhe nĩ cia kahinda, ona gũtũra nake aratũra nake ta wa kahinda. Na no tondũ nĩwaigua no mũirĩtu mũnini rĩ, harĩ handũ ha gũkinya mũthuri ũyũ, mũirĩtu ũyũ akũre rĩ, mũthuri ũyũ nĩ akũmwĩra atĩrĩrĩ, "Thonga, thiĩ ũcarie mwanake wa kũhi." Wakũhikia. Acoke oe kairĩtu kangĩ kanini. Mũthuri ũyũ rĩ, ndarĩ ũtũũro aramũhe, na mũthuri ũyũ rĩ, nĩ aramũgirĩrĩria mũno gũcaria mwanake wa rika rĩake. Nĩ eherere mũthuri wene, na nĩ aramenya wega ona nĩ mũthuri wene, ona ti ta ũyũ ũrecirĩria. Mũthuri wene rĩ, ndarĩ ũtũũro angĩkũhe, na mũthuri wene rĩ, no arĩcoka station, no arĩcoka kwa mũka o ta ũrĩa ngari ya borithi ĩcokaga station. Na mũthuri ũyũ rĩ, ndarĩ hĩndĩ angĩtiga family yake nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũyũ. Ona waigua akiuga nĩ aheagwo everything, everything nĩ mbeca. Ndũgecirie nĩ aheagwo commitment. Oh, everything nĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa mbeca. Nĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa mbeca, everything. Ndũgecirie nĩ aheagwo Me wendo. everything. He gives me everything. Na nĩwaigua nginya nĩ arauga atĩrĩrĩ, nĩ ararĩhĩrwo nyũmba. Everything rĩ, ndũgecirie nĩ ũndũ ũngĩ, nĩ mbeca. Money, money. Na kũreherwo pizza na gũkĩreherwo nyama, hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthuri wene angĩgwĩkĩra. Rĩu koguo rĩ, nĩ eke ũguo ĩ, ohe mĩrigo yake, athiĩ thoko, acarie mwanake wa rika rĩake. Onake no amũhe everything, na everything ĩno ĩkũ include commitment, na include love, na include nginya ũtheri, na include nginya ũtũũro, tondũ mũthuri ũyũ ndaramũhe kĩ ũtũũro. Na ningĩ arata ake, tondũ nĩ maramũkania rĩ, maramũkania nĩkĩ? Tondũ nĩ marona njĩra ĩno agereire na sponsor ũyũ rĩ, gũtirĩ kũmũteithia gwĩka atĩa. Ĩkũmũteithia. Tiganai na athuri ene, tondũ mũthuri wene nĩ wene, na nĩ tũgũcaria ũrĩa tũkũmekĩra ruoro. Nito thikũ ici kwĩragwo Friday ikifika kila mtu pete anatoa. Ĩni nĩgetha tũkĩmenye nũ. Atĩ Tiribena nĩ egũtwara rĩendekithia rĩa watho mbunge. No nginya. Mũthuri ahikania agekĩrwo ruoro. Eciria no tũtirihe na gĩkĩ kĩa ũyũ ndĩreciria nĩ mwanake. Arauga atĩrĩrĩ, "I've never been to a relationship there before." No arauga, "For the first time kuna mrembo ananifurahisha sana. I'm yet to approach her kwa sababu kusema ukweli na kuanga muoga, but huyu hata naona nikimwona na mtu mwingine siwezi sikia poa. Kaidre and Trufena, nisaidie. Na nasikia nilisikia ukisema below 25 is not wise to be in a relationship ya ndoa, but huyu nasikia I'm currently 21. Ena wendo. Ĩ, araigua ũcio ingĩmuona na mũndũ niona no ndĩmũgĩe moko. No methime ngima. Mangĩhumba ĩmwe. Rĩu rĩ, niĩ rĩ, nĩ kwenda kũmũrũnga hanini. Ndiaugire atĩ relationship rĩ, ndaugire atĩrĩrĩ, kĩhiko kĩ below 25 rĩ gĩtitheremaga wega, no relationship rĩ, below 25 rĩ, nĩ sawa. Koguo e in the right track. Haya, mwanake ũyũ rĩ, arauga ena guoya na rĩu rĩ Ndarĩ ahota kũ approach mũirĩtu, no Ndarĩ nĩ ahota araigua kũ-approach. ngoro-inĩ. Atĩ ona angĩoywo. Ingĩcemania nake mena mũndũ, no nyambe kũiga kĩrĩa ndĩna kĩo thĩ moko. Rĩu rĩ, nĩ athiĩ kũrĩ mũirĩtu ũyũ, nĩ ngũmũhe steps. Athiĩ kũrĩ mũirĩtu ũyũ na athiĩ na ũcamba. Athiĩ kũrĩ mũirĩtu ũyũ na ũcamba rĩ, na amwĩre ũrĩa arenda, no mbere ya amwĩre ũrĩa arenda rĩ, arore mũirĩtu na maitho. Mũirĩtu akĩenda kũrio rĩ, no nginya ũmũrore maitho-inĩ ĩ ũkĩone, tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, maitho matihenanagia. Na ningĩ rĩ, ndakamũrie arorete thĩ ũguo, amũragie kwerwo atĩ aconokage handũ ha mũirĩtu aconoke, acorage thĩ handũ ha mũirĩtu acore thĩ. Rĩu rĩ, amwĩre ũrĩa arenda na ahũthĩre mĩstari ĩrĩa yagĩrĩire o ta ũrĩa njugaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ, ndagathiĩ amwĩrĩte nĩ arenda magĩe thĩinĩ wa relationship kana matume ndũgũ. No ambie in an easier way: no tũthiĩ kahũa, no tũthiĩ handũ twarie, kana no tũthiĩ handũ tũnyue soda. Ĩyo nĩ easier gũkĩra rĩrĩa ũramwĩra atĩ ndenda ũtuĩke mwendwa wakwa, no menye nĩwe ngahikia. Mũirĩtu nĩ akũigua ĩ very complicated na nĩ kũmũmakia. Rĩu nĩ kũrũga Nĩ ngerwa. akũmũhahũra na amũhahũra ndagaco Ndagacoka. Ndagacoka. Ningĩ rĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ, wona amwĩra ũguo rĩ, amũhoe namba yake ya kĩ? Ya thimũ. Ya thimũ. Na amũhoya namba yake ya thimũ rĩ, excuse athiĩ tiga ciũria na iũndũ. Na ningĩ amũhoya namba yake ya thimũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa akamake contact rĩ, ndakanamake ũndũ serious, no kũmwĩra akamwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, he handũ ngwendaga gwĩka atĩa, gũgũtwara. Mũirĩtu ũyũ nĩ akũingĩra box. Ũgwati ũrĩa wĩho nĩ rĩrĩ, mwanake ũyũ ndorĩtie mũirĩtu ũyũ, koguo gatagatĩ-inĩ gaka rĩ, mũirĩtu no orio nĩ mwanake ũngĩ na amwĩtĩke. Na amwĩtĩkĩre. Rĩu ũyũ agathiĩ ũhiki wa mwana wa mũirĩtu ũyũ kũrĩra akiugaga ũyũ arĩ wake, no nĩwona mũirĩtu ndarĩ na thĩna. Anti, hau ndũrauga wega we, atĩ ahota gũkanathiĩ ũhiki Athakaga athiĩ ũhiki wa mũirĩtu ũyũ arĩrage na nĩwona nĩ ũhiki. Uga ũi. Kuga narĩ korwo nĩ ndo kana ĩkore service provider kuo. One kana athiage kũu gũthambania moko. Rĩu rĩ, Kore ndeko. Rĩu mwanake ũyũ rĩ, Rĩu ndagagĩcererwo mũno. Ndagacererwo mũno na amenye mistari. Ona gũtuĩka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, he mũyuthi kana mũ Gen Z wa Facebook wanjĩrire atĩrĩrĩ, "Anti, anake ũrĩa othe matarĩ na mistari ũnjĩre magoka kũrĩ niĩ ngamenderia." Cio nĩ tũrĩnda. Mwaki ũhoya kũrĩa ũrakana. Rĩu niĩ ndikĩũĩ kana ngũkĩmũtwara kũrĩ mwanake ũyũ, tondũ nĩ arendia mistari na akĩnjĩra mistari yakwa nĩ mĩega, atĩ niĩ mwanake ndamwenderia, mũirĩtu no nginya atuĩke box, tondũ atĩ nĩ mistari ĩrĩa legit. Ĩ angĩkĩenderio onenderio mistari nayo ĩthiĩ cemania No no igua ĩhanane. Airĩtu nĩ different. Rĩu ndiũĩ kana nĩ gũgĩkũ connect nake akĩharĩrĩrie Kamonia mbeca ciake. gũthondeka proposal. No rĩu tondũ ndirarĩhia rĩ, nĩ arũmĩrĩre mistari ĩno yakwa na nĩ agũteithĩ. Nĩ Ndahota agũteithĩka. kũmũtwara kũrĩa ĩ, ũigue nginya ona ndarakinya mbei. No rĩu tondũ ĩno yakwa nĩ free rĩ, arũmĩrĩre steps icio ndamwĩra. Reke tũtirie hau. Ĩĩ, na nĩ ndakena mũno. Na no njuge andũ manũmĩrĩre thĩinĩ wa Facebook na TikTok, na manũmĩrĩra rĩ, tũrĩaragia na twarie mũno makĩria. Na nĩ ndakena mũno, tuonane Wednesday, na nĩ ndĩmwendete inyuothe. Thengiũ mũno. Nawe wacoka kũrĩa nibs matwarĩre ngeithi citũ. Nĩ ngũcokia Ah, ngeithi. yes. Asante Always a sana. vibe, Auntie Trufena. Thank you. Ah, Founder wa bandi ya Kagocirecireci nĩ oka na mohoro ma thinacara. Na nĩ ahana ta mũndũ ũrũgamĩrĩire matinga maigana ũna ma manjani. Akoe chairman wa zoni. Ndakorwo ndaigua nĩ gũgwĩkĩra no ruoro. Na he mũthuri wa njĩra atĩrĩrĩ ũkĩmenya haha. wĩ listi-inĩ. He mũthuri wa njĩra atĩrĩrĩ haha. Meteire Auntie Trufena hau nja. Meta millennials mamũgeithie. Atuĩka andũ mekĩrwo Pana. Ũgekĩrwo ti ũthiũ ũkamenya ũcio nĩ taken. Hapana. Bũrũri ũyũ no ũrũgame mũno. He maũndũ mangĩrũgama maingĩ. Ona economy no ũgĩe na ituba. Revolving fund rĩ. Nĩ thinacara.